Arigitani 10 tu no mahĩtũkĩte kĩgeranio kĩa Gĩthũngũ kĩrĩa marageragio nakĩo nĩguo kũmahotithia kuona mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ wa Ngeretha gatagatĩ-inĩ ka 300 arĩa marethaga mĩeke ĩno. I mean, we are going to negotiate, yes, but you are going to have to pass the exams. Not me, you. Agĩtetera mĩhang'o ĩno, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩaugĩte thirikari nĩ ĩgwĩka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra Kenya arĩa matarĩ na mawĩra nĩ magĩa na mĩeke ĩno, na to gũkũ bũrũri-inĩ tu, ona nja wa bũrũri. Because there are certain tests that one has to do depending on the region in the world that you are going to. For instance, the ones who are going to England have got to do tests in English, and they have got to do tests, I think, in computers. Our failure rate, particularly in English, is extremely high. Ihinda-inĩ o rĩu, Kagwe nĩ augĩte ũiguano gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na Ngeretha nĩ ũgũteithĩrĩria hanene harĩ mĩhang'o-inĩ ya ũthuthuria mathukuru-inĩ ma yunivasĩtĩ hamwe na thukuru cia ũthomithania wa ũrigitani. In order for that to happen, we have got to make sure that the standard of our training is one that is universal. Mĩhang'o ĩno yũkĩte thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gwĩkĩranĩra ngirimiti na Prime Minister wa Ngeretha Boris Johnson ya kũheithia Kenya mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ ũcio, ngirimiti ĩrĩa yekĩranĩirwo kĩrore mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ. Oho Kagwe nĩ augĩte thirikari ya Kenya ĩrĩ na mĩario ya ũiguano ya gwethera Kenya mĩeke ĩngĩ ya mawĩra mabũrũri-inĩ ma Ũarabu-inĩ hamwe na mũciĩ mũnene wa Khartoum bũrũri-inĩ wa Sudan nĩguo arigitani aya mahote kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre. Kũringana na ndũmĩrĩri ya Kagwe, makĩria ya manathi 300,000 gũkũ bũrũri-inĩ matirĩ na mawĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni.